Gwithamba moko maita maingĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mekereirio mũno bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo homa ya COVID-19 ndĩgatambe makĩria. Njĩra cia gwĩthamba moko nĩ igĩrĩ. Ya mbere nĩ thabuni ũrĩa tũhũthagĩra, na ĩyo ĩngĩ nĩ kũhũthĩra thabuni wa mwanya nĩguo sanitizer. Thabuni ũyũ wa mwanya nĩ wagĩte na gĩkĩro kĩnene bũrũri-inĩ na kũrĩa woneka ũrĩ na goro mũno. Ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra gũtirĩ andũ mareigĩra mathabuni maya kana kũhitha indo iria ihũthĩkaga kũũthondeka. Munene wa aruti wĩra wa muingi Joseph Kinyua nĩ arutĩte watho wa kũruta ethanol ĩrĩa yanahingĩrwo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte kwa mũhiano macira nĩguo ĩhũthĩke gũthondeka mathabuni maya marĩa mekũhũthĩrwo nĩ mũingĩ. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarũmbũyania na homa ya COVID-19 ĩgĩtongorio nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe yathĩtwo yethane na ethanol ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩigĩtwo handũ oro hothe gũkũ bũrũri-inĩ na ĩnengerwo rũhonge rwa maguta nĩruo KPC. Rũhonge rũrũ naruo rũgwethana na iganda iria ciothe irenda gũthondeka thabuni ũyũ nĩguo manengerwo ethanol ĩno mamĩhũthĩre gũthondeka mathabuni maya. Gũthira gwa thabuni ũyũ matuka-inĩ nĩkuo gũtũmĩte ikinya rĩrĩ rĩkinyũkio nĩguo onjoria matikahũthĩre njĩra cia ngungo gwetha baita makĩria. As far as the hand sanitizers are concerned, we have infused a system in Kemri, working with sugar companies such as Mohoroni, who are the ones who produce ethanol. We are working to flood the market with hand sanitizers. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩa andũ marorio mahũthĩre thabuni gwĩthamba moko, na kaunti ikĩũria thirikari ĩtware macini cia gũthima homa ya COVID-19 matũũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.